na ningĩ nĩ tũgũcoka tũrĩkĩrĩrie na rũgano rwa andũ arĩa a Huruma, kairĩtu karĩa getagwo Jane Wambura. Na ndĩrenda o gũkũririkania atĩ ndeto ĩno ũramĩona haha, ũngĩenda kũmĩona no ũmĩone thĩinĩ wa YouTube, na YouTube channel yakwa ĩkoragwo ĩrĩ o ĩmwe, Man Nyari Original. No nĩ harĩ o ĩngĩ ĩkĩhingũrĩtwo no mũndũ o mwĩki naĩ, ĩtagwo atĩ anga njanjo ya mũtũrĩ, something like that. Na noho akoretwo ningĩ akĩoya content nginya ya Wangũnjiri akamĩkĩra oro hau. Ndikwenda kwaria mũno, nĩ tondũ kĩrĩa kĩrĩkora mũndũ ũyũ rĩu, reke ndikwenda kwaria. Anyway, no ngwendaga kuga channel yakwa ya YouTube channel nĩ Man Nyari Original. Subscribe, ũhihinyaga subscribe, na ndeto ici ciothe nĩ ũgũcoka ũcione hau, icio ingĩ just ignore. Ndĩrenda gũkũririkania atĩ mbeca ciaku ciringi 50,000 kĩndũ kĩrĩa ũreka ũrandĩka kiugo game, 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 ũtũme kiugo kĩu kwĩ 22528 nĩ iria ngũheaga cia shopping. No mũthenya wa mũthĩ nĩ tondũ wa computer nĩguo ĩhote gũtofautisha ciugo icio ciothe, andĩka kiugo game ũtũme gwĩ 22528. Kiugo kĩu nĩ gĩoka thĩinĩ wa screen ya Kameme TV, andĩka kiugo game ũtũme gwĩ 22528. Ũndũ ũrĩa ngwĩka ndĩrakwambũra 50,000 ta ũrĩa Douglas ambũrwo 50,000. ũkũigua wega takĩ nduthi nĩ ndaneana 50,000 ningĩ nĩcio njoke ningĩ ngũneana. Njenga ũcoke mũndũ ũrĩa ũgũkorwo akĩhotanĩra nduthi ũnengere namba yake nĩ ngũmũhũrĩra haha ũguo. Koguo ũikare ũkĩhahithanagia na kairĩtu kau kena hau ũguo. Rĩu oho njoke ngũririkanie atĩ Dhahabu Land Limited ndakwĩra Sky Gardens nĩ mburoti iria magwatũrangĩire kũrĩa Nanyuki, na no ndagĩka 10 tu kuma harĩa taũni ya Nanyuki, na mburoti ici cirigicĩirio kana iriganĩtie na mĩkawa ta Segera na Olpajeta Conservancy, na hau hakuhĩ na thukuru ĩyo hau iriganĩtie na mburoti ici nĩkuo kũrakwo nĩ Samuel Eto'o, nĩkuo araka Football Academy ĩretwo Samuel Eto'o Football Academy. Na kũndũ gũkũ nĩ kuga atĩ gũgĩakwo Football Academy, ũguo nĩ kuga ageni a kuma na nja marĩũkaga gũkũ. Ici nĩ mburoti ũngĩaka holiday home, mĩkawa ũkorwo gwĩ sojo, ũrenderio 140,000. Mwĩki kwendagio ciringi 150,000 mwaka wa 1999, mwaka wa 2000, tondũ bara ndĩekĩrĩtwo. Rĩu thaa icio na ndũngĩona mburoti. Thaa ici ndĩrakwĩra ũhoro wa mburoti cia Dhahabu Land Limited nĩ 140,000. Ũrarĩha 50 icio ingĩ ũrĩhage oro kahora. Hũra namba ĩno ya thimũ 0707 177 177, 0707 177 177, kana 0711 082 110, 0711 082 110. Nĩyo ndakwĩra ya mbere nĩyo ĩna WhatsApp nyume kũrĩa diaspora, no wĩgũrĩre mburoti yaku. Ũhoro wĩgiĩ mbeca ndakwĩra hatirĩ ũndũ ta nganja, no kwandĩka kiugo game, GAME, ũtũme gwĩ 22528. My sister, ũhoro waku? Nĩ mwega mũno. Rĩu ndĩrenda wĩtambũre na marĩtwa maku, uge wĩtagwo atĩa na ndĩkĩ gĩkũrehete. Harĩtwa njĩtagwo Elizabeth Wanjiru Mwoho, na nyumĩte Gatondo North, Mang'u. Alright. Na njũkĩte gũcaria ciana ciakwa. Yeah. Alright, ciana ciaku nĩ igĩrĩ? Yeah. Haya, no. Nĩ James Mwaho. James Mwaho na Samuel Muiruri. Mwaho na Samuel Muiruri. Yeah. Ciana ici ciaku rĩ, nĩ kamwoga ciara kangĩ gakoge ka mbere kana kangĩ nĩ mahatha? Nĩ mahatha. Ciana ici ciorire rĩ? Morire mweri 28. October 2012. Yeah. Kumanagia nginyagia thaa ici nĩ mĩaka 8. Rĩu nĩ mĩaka 8. Ciana ciaku ũtarĩ waciona? Itarĩ ndamona. Nĩcio ciarĩ first born kana second? Nĩo first born. Nĩ wacokire kũgĩa tũngĩ? Ndirĩ ndagĩa. Ndũrĩ rĩu mwana? Ndĩ mwana. Na nĩ waciarĩte ciana? Na ndaciarĩte ciana. Tamba ũnjĩre atĩrĩrĩ, wĩciragia gwathire atĩa? Yani ingĩciria ũhoro ũcio nĩ ũthũkagĩra mũno, nginya ngakorwo ndĩna health problems, koguo ndagũtinda mũno no nĩ wĩciragia ta mũndũ? Yeah, nĩ ndĩciragia mũno. Na ũhoro ũyũ nĩ ndaheirwo nĩ your sister Sarah. Sarah. Yeah. Na ũhoro ũyũ ngĩkiuga
tukiaria na rugari tukiuga hindi imwe ni tugage kuhe nafasi na rugano ruru rwaku ni rugano rukoretwo andu makirubaria muno uhoro wigie ciana ciaku na rugithunguka thiini wa social media uhoro wa tuhitwa ku twiri tande maririkania ati wanjira witagwo ni James Mwahu we witagwo ni jitagwo Elizabeth Wanjiru Beth Wanjiru Mwahu Wanjiru mwena Sara no mukuru nini niwe mukuru riu tanjira atiriri ciana ici mwagita nau okay the guy ni twambire gutigana na kigena family so I was a single man by then no ni mwagite tondu mwagite nake all right ciana ici ri ciorite cina ukorwo wa miaka igana hindio makiura mari na miaka 4 years na ni mieri 10 kogo mahigagia 5 years niki gwathire na mbere kana ni muthenya ucio kwahanaga atia muthenya ucio kwari Sunday na muthenya ucio ni twathiite visiting ya sister yakwa riu baba wakihurira akijania arenda guka kumona kuona twana riu of course ndikemugiria kuona ciana ciake riu akijira ngimera de visiting akijira ngiuma ndimwire riu gwakuhiriria kuma ngimera ndi kuma turaima visiting mwari thukuruku Gatanga CCM niko serari Sera hedi wari niko mekaga form 4 riu ri wina ciana hedi yo ku thukuru twathiite nao ugikimwira atiri mwe thukuru ngimwira twi cukuru agikwira atiriri mwakiuma njera ni ukumwira ni kumwira twakuhiriria akijira ni okite akijurio kenaki ngimwira no kena snacks riu twagikinya mucii ndaikarire muno twakinya kindu 5:30 hau riu nake ndaikarire agicoka agikinya riu akinya ni harakati ya gukiaria kujuria ni rahari riu later ni acokire akireceive thimu akihurira ngihuriro ni mundu thimu akiuma ona kwariria hau no ni kuigua conversation uri irathie ukaigua ni mundu wagia na ta accident uguo na arenda gutumirwo mbeca riu akimira hari ariri handu nyumba no ni akuma thie nigetha acari handu angimutumira mbeca riu akijira ni akuma akija kana no athi na ciana ngimura tondu ndurathi guikara ri ngimura no uthie riu later na magithi akijira ndugage cai nie ngicoka ngitiga tukiumanja na ngitiga ni toima hauja ndio kwari kindu okay yari kindu 5:50 irorete 6 hau riu na magithi nie no die make sure kana maigira ngari tondu ngari yapakitwo hauja ndageke motu hani no ngari no nyende undeherere wakiri okay haha kai mwena ucio wikarite kari gwo gitunguru kiri it's okay riu magikiuma no nduwikana ni maigirire ngari ni ngicoka nyumba guthii kuruga cai riu later ngiona ni maikara muno ngituma message kumuria kai guthire atia no ndacokirie message riu ngikiuga maybe makirenjira riu riikarire ndona ni kwagia njia guthethuka riu by the time acoka gukari ari nyika nigo ndamurire ciana cieku na kera njuri ati stiri toro na githi bedroom korora ciana ngirigo sasa nigo ndamurire ni mchezo gani ni ngiuma nja guthi korora ciana kana cingari-ini ndathi ngari-ini ciana citiari ho ngicoka nyumba ngimuria ciana cieku akinjira ciana ati matinathi nao ati ni umwe ni aririre the first born Jemu ati ni aririre akiuga ndaguthie riu nona ati akimera maime ati macoke nyumba riu nake ndanjirire riu ati akiuga ciana ni ciacokire nyumba na ciacokire nyumba so all that time ni ndĩreciria ciana niwe uthire nacio nake araiga ati ciana ni atigire nyumba azin ni atige hau compound afu ciana ciakwa ciarĩ funny azin hawangeka for or matige karire nginya ndagĩka ta 10 ũguo matokite kundora kogo ndocio ni undigithagia uria ati magikarira all that duration matari wako kundora wena mbica yao ndina mbica ciao all right we uratwirorera thiini wa Kameme TV na yona tuthikiriria thiini wa Kameme FM ruru ni rugano rwa kieha na uhoro wigie ciana cia mahatha igakiura oro uguo mysteriously na ni ngwenda we ona ucangire na message yaku utwire kuringana tondu ni wakeigua rugano ruu ri we ureciria mutumia kana mwana ciana ici ciguthi ciathire ku ni wakeigua ati ithe ni agucioya makiumeja ningi akiuga ningi ahurirwo thimu ningi akaigua ningi ndaroya ningi gwagicoka ningi gwatuika ciana itironeka gwiciria jenga mbica icio ni tungeneanire kuria iguru but no nyende ni tugwikana chalo uguo tugikaga
na ngwiciria mundu gwitwo ni ukwoya thimu ni gukurehera oro hau na mundu gwitwo iyo ni bicenge ni gwenda o zoom tainie wa kamera iyo. Thank you. Uyu niwe Njenga no nyende woe bice umikire hau niguo uyu akorwo nawe Maina woyaga ino imwe no yungi we uratwirorera iyo niyo bica ya ciana icio cia mahatha. Ciana ici ciathire ku niguo turoria kiu nikio kiuria kiria turoria mundu ugwitwo Mwahu na mundu gwitwo ni Muiruri mathire ku. Nyina wa Mwahu na nyina wa Muiruri wiciragia niki gwathire kana ngoro-ini yaku ri to ndirenda unjire ri wiciragia ciana icio atia wiciragia gwathire atia? Undu ucio ni undigithagia muno tondu nginya thigari cia Edima meka ati kesi maigaga ati ona ni marigagwo what happened cause mwana ndangira uguo just without trace na ni eri ti umwe just like that. Na ni handu ndaturaga na ciana ciagitura citu na ni mwaciethire muno kou twacithire nginya kindu thaa thita niguo twathia ku report. We wiciragia atia? Ora ni ngoro ndina kiriga muno. Hakiri ciaku ikwiraga we mwana no winake riu everything is suspect, yani a pointaga to the dad no niwe gutikorwo na any fact ati niwe wakioire riu gakorwo ikirigithia ndirenda we uratwirorera na we uratuthikiria gwa Kameme FM na Kameme TV no nyenda wikie muhwa waku na angikorwo wanona ciana ta icio nikio ndekira mbica hau utwire angikorwo wanona ciana ta icio utwire aiko he ciana ta icio riu ngwi ciana ici nene 8 years 8 years kuma hede ne 13 years ciana icio turaria horo wacio nicio icio ciana icio no nyenda gikorwo he mundu uwi uhoro wa wigi ciana icio no agitwire. All right, twins nyina wa Mwahu riu ri ithe ni mukirikaine nake twi neighbors koguo ni tumitaga once in a while. We akwiraga atia? We anjiraga nake ni arigagwo ati kuria ciana ciathire. No ngari no nyende muthenya wa Saturday kungihota kage kono wende nyina wa Mwahu no twende tuigue from his side tondu reke inde mwira mwana ari ruo no we cannot just keep quiet. Reke itwarie onake oke tuigue his side of this story tukiigue ni atia tuhata gukagia kamweneni ni ugwitikira tugeka uguo angikorwo no etikira guka it's okay with me. Ni agikoro no agikoro ndari no na undu arahitha ri agikoro ndari undu arahitha ri ni no nyende agoka etagwo Dumbe. Mr. Dumbe agikoro ni uratuigua na ni Dumbe ri kweno ikane Dumbe hiyo twathoma nayo Dumbe ni yaku onake no amanga ni akirai ni mutoma okay he Dumbe twathomaga nayo Dumbe no ni kwiraga he hinde yari kiria altar boy wa kanitha wa Idi tio ndigwiciria niyo anyway ni hari Dumbe twathomana na yumite roku itoko niyo no ngari no nyende bwana Dumbe hari aratuona uratwirorera ni tuyo nawe muciari wa ciana ici na no twende tuke twarie hatiri mundu tura blame thaici no turenda twambe tuke tucarie mwana ni mwana turacaria katiguo niguo koguo ni mwana turacaria na hatiri ndu turahitha Ngai akurathime na gwike wega ndenda urore kamera iria no nyende waririe ciana icio na waririe mundu ungikorwo oe kuria ciana ici ciathire. All right, hari twajitagwo Elizabeth Wanjiru na ni nie njukite gucaria ciana ciakwa James Mwahu na Samuel Muiruri na ndahoya mundu ngimenya kuria hihi mangikorwo mari angituika wa kwaria na Kameme FM nigetha magituika agutunyitithania na no ngene muno na gikeno giakwa gingituika gia kuiganira. No nyende waririe ciana ciaku
tondå nä njå wä tä kä tie ciana ciaku ciä muoyo niguo ndärenda warä James na warä må ndå å gwä two Samuel å rorete kamera ä rä a James Mwahu na Samuel Muiruri nä ni mami wanyu ndorite ndimucaritie miaka ĩyo 8 ndirĩ ndakorwo ndĩna thayũ no nĩ ngoragwo ndĩna mwĩhoko atĩ mũthenya ũmwe nĩ tũkonana na mũngĩkorwo no mũigue mũgambo wakwa tuĩkai agũka kũrĩ niĩ na no ngene mũno amen. Alright, baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũndũ ũyũ wĩkĩriga mbere ya maitho maitũ no harĩ we waraganĩte o ta ũrĩa mũthenya ũkoragwo waraganĩte. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa mũtumia ũyũ atũrĩte ena ruo mĩaka 8 nĩ tondũ wa ciana ciake wamũheire ciana 2 cia mahatha na nĩo Samuel na James Mwahu na Muiruri nĩo tweta rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ harĩa marĩ kũrĩa mangĩkorwo matwarirwo makĩhithwo we nĩwe ũĩ turi ciothe cia thĩ nĩo twameta rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo matuĩke a kwĩyumĩria na ngwĩgeka ũguo ngumo na ũgoci igakorwo ci ciaku na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twana twetĩkia amen. Baba ndakũhoya ũhe mũtumia ũyũ thayũ ũrĩa ũtangĩmenya kana nĩ mũndũ wa thĩ ndahoya ũthiĩ na mbere na kũmũmĩrĩria na kumanagia na mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ reke mũtũrĩre wake ũcenjie reke ũmũgemerie mũtũrĩre wake ũyũ ndekũragwo nĩ depression na ndekũragwo nĩ stress thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twana twetĩkia amen. Thank you so much my sister we nĩ ũgũtũra muoyo na twana tũtũ no tũgagũtua nĩ ũgokaga ũkamaririkania hĩtũkĩte ũguo hĩtũkĩre hau gatũkũyũ hau haitũ ũkameraga kwa maninyarĩ ũrĩa twamwethaga nake nĩ gũkũ ndiũka nĩ ũrona ũguo magũkuĩte na ngari yao nĩona mũgĩthiĩ kũrĩa Mang'u tondũ nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ ũgarũranagia maũndũ Ngai akũrathime. This is a very very sad story but we have to continue na mũthenya wa Saturday nĩ ndarĩria mũndũ ũgwĩtwo Ndumbe nĩ akũnjarĩria ithuĩ tũtirĩ na ũru na ticira tũramũcirithia twoka gwetha mwana mũndũ wothe wahucikanire na mwana ũyũ no nginya tũmũrie ciũria no nginya anake atũheka information tũrore karĩngĩ he ũndũ ũngĩ tũteithia tondũ tũkwenda all the information. Ngai akũrathime na gwĩke wega na ũngeithanĩrie kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Mang'u kwa mbarĩ ya Mwahu githĩ tiguo. Thank you so much. Nongari nĩ ũkũmenya ũrĩa mwarĩ wa ithe witũ nĩ ũkuma na nĩ ũgũtũtigĩra details cigana ũna na Ngai witũ nĩ agũkũrathima. All right. Na gwĩciria wĩna mbica thĩinĩ wa Facebook thĩinĩ wa WhatsApp nĩ ũkũndũmĩra. All right, ndĩrenda gũkũririkania we ũratwĩrorera ndwĩ na ciringi ciaku 50,000 na mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda tũgarũrĩre nĩguo ndũgate ikinya wandĩke kiugo game ngwĩrire kĩandĩkagwo GAME na nĩ kĩroka thĩinĩ wa TV ũtũme gwĩ 22528 kiugo game na rĩngĩ na gĩkũyũ no gĩthome game ũtũme gwĩ 22528 ũrĩa gũgũthiĩ nĩ atĩ ndĩrakũnengera 50,000 Kenya shillings. Ndĩrenda message yaku nĩguo itikatukanĩria ingĩ wandĩke kiugo game ndũkariganĩrwo wakwandĩka game niĩ ndũkani blame we ciringi ciaku 50,000 ũkorwo wĩ nacio ũkĩhũrĩra karũhĩ mdogo. So thank you so much tũthiĩ na mbere na kwandĩka kiugo game we ũtandĩkĩte message ino ndũrario just imagine ciringi 50,000 iria ngwĩrire ici no ũracie nacio njenga ngwĩrire no ũracie nacio ici tarĩu kwĩna corona indo ciothe nĩ ngũmbe nginya broti na nĩkĩo ndĩrenda gũkũririkania broti cia Dhahabu Land Limited iria ũrenderio nĩ Kamau wa Dhahabu marakwenderia na ciringi 140 ici ciĩ kũrĩa na nyuki kũndũ kũretwo Sky Gardens. Broti cirigicĩirio nĩ mĩkawa ta Alpajeta Segera nĩ kũrakwo Samuel Eto'o Academy o hau thukuru ĩyo ya primary ĩyo ĩ hau na waigua nĩ academy ya mũbira nĩ kũrĩkoragwo na flow ya andũ nginya ageni akuma na nja ndwĩyoere gaburoti ndakwĩra broti cia mwĩki maciendagio 150. Bernard mũrata wakwa akĩgũra broti ciringi 140 na ũngari nĩ wandehera wakiri na andũ acio angĩ na hena mũtumia ndukato kũmwendeka ithano airwo mwana ira ũcio rĩu kĩrĩkĩra ũcio rĩu ndiũrĩa tũgwĩka nĩ ũndũ wa ũrĩa gĩthaa gĩtũhiũhĩtie no nyende ũmũrehange na ihenya tondũ this is a very urgent thing. Thank you. Na we ndĩrenda gũkũririkania atĩ Dhahabu Land Limited atĩ thaa ici maragwĩtĩra na broti na 140 gũkũhe ũhoro wa mwĩki cioima 199 rĩu thaa ici nĩ mamirioni na ndũngĩona broti
renda wiyoere broti yaku na ihenya 0711 082 110 0711 kana 07 07 177 0707 177 mundu witwo Jega wa kuria Dhahabuland Limited ni gwenda unjire kana na beo andu ne mamenyita. Alex Jamii Pishori Rice ukiri mwega, Ngai witu arokurathima na gwike wega, na niturabatara ningi mucere ungi ni tondu wa andu maigana ona. Over to you wakili, habari ya wewe? Mzuri. Wewe unaitwa nani? Masi Wairimu. Maise Wairimu. Di kwaria Gikuyu, ndigithweri ringereke njarie Gikuyu. Githe tiguo? Niguo. Ni ndikigetire muno. Ndirenda wigwete na uge, just introduce yourself. Niĩ njĩtagwo wakiri Masi Wairimu. Ndutaga wĩra na wabici ya Maina Wairimu and Associates Advocates. Nĩ tũrutaga wĩra na wakiri wĩtagwo Karanja na wakiri wĩtagwo Bati. No gwakorwo mũthĩ mena cira maracugurĩkĩra Eldoret, na niĩ ndagĩũka gũkũ nĩgetha tũteithanie kĩwatho. Alright. Nĩ wirĩga kwĩrorera njanjo? Nĩ njĩrĩga kwĩrorera, ndĩmĩroraga. Nĩ weroreire ya Saturday? Nderoreire. Koguo nĩ ũramenya kĩrĩa tũraria ũhoro wakio? Ndiramenya. Wakiri, ndĩrenda gũkũria ũhoro wĩgiĩ woni waku, woni wa kĩwatho kana mũrũgamo wa kĩwatho ũhoro wa maũndũ marĩa tũkoretwo tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ ciana. Nĩ harĩ mwana tũraria ũhoro wake na ndĩrenda acio moke nĩguo ũtũhe mwerekera. Mwana gũgatuĩka nĩ athikwo, nĩ akua, gũgatuĩka mwana nĩ akua, nĩ athikwo, ithe ndanatendi mathiko macio, nĩ aregana na mathiko macio, ona nyina ndanoka. Kĩwatho rĩ, mundu ni agĩrĩirwo nĩ gũthika mundu hatarĩ na consent ya mũciari kana maũndũ ma mũthemba ta ũcio? Watho ũrĩa ũkoragwo ugĩte thĩinĩ wa constitution itũ, mwana nĩ arĩ right ya kũrerwo nĩ mũciari wake. Na thĩinĩ wa Children's Act kũrerwo nĩ mũciari nĩ kũ-includaga atĩ mwana angĩhurũka nĩ mũciari nĩwe ũbatiĩ kũmũbangĩra mathiko. Koguo hatibatiĩ mwana gũthikwo atarĩ na rũtha rwa mũciari kana mũciari atarĩ ho kana atetĩkĩrĩte. Kũu nĩ kuna watho. Koguo it is a criminal offense. Nĩ kuna watho. Nĩ kuna watho. Koguo haha he watho woinirwo nĩ andũ magathika mwana inyina kana ithe nĩ aregana na ũhoro ũcio, ndanatendi mathiko macio. In most cases mũndũ agĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa kana nĩ kwagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa? Tũtue mathiko nĩ maharĩrio na gwatuĩka mũciari nĩ arega gũka, kwagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa? Mathiko mũciari aregete gũka kana areganĩte na mathiko macio, ta kesi ĩno twĩnayo, mathiko macio matibatiĩ gũthiĩ na mbere tondũ mũciari nĩwe wĩna right ya mbere ya gũthika mwana wake. Na harĩa hangĩtuĩka mũndũ ũngĩ nĩ egũthika mwana, no akorirwo hihi ahetwo rũtha nĩ igoti kana agakorwo aciari erĩ, mami wa mwana na baba wa mwana matirĩ ho, hagatuĩka relative ũngĩ nĩ ekũingĩrĩra. No haha hangĩkorwo rĩu eho, no nginya igoti rĩheane rũtha? No nginya rĩheane rũtha. Alright. Rĩu ũguo nĩguo gũkĩhana. Na rĩu thaa ici rĩ, kwĩna kĩriga kĩa atĩrĩrĩ atĩ mwana nĩwe wathikirwo kana ndathikirwo. Rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ, nĩguo tũmenye ũhoro wa marĩ kana mwana ũrĩa wathikirwo nĩ werĩ na kana ti werĩ, twagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa? Watho ugaga thĩinĩ wa scenario teyo nĩ mũbatiĩ mũthiĩ igoti-inĩ nĩgetha magistrate aheane order ya kĩndũ twĩtaga exhumation, mwĩrĩ ũrĩa ũthikũrio nĩgetha DNA ĩkwo to confirm kana nĩma mwana ũrĩa wathikirwo nĩwe warĩ athikwo. Alright. Na wakirinde kuma nĩ tũraria oro nake oro haha, koguo angĩkorwo nĩ ngwenda mũirĩtu ũrĩa na ihenya rĩu ndikana nĩ akĩrehwo na ihenya ũcio ũrarutirwo mwana, na gwĩciria mathaa maitũ ti mega, nengera mũndũ ũcio. Alright, nĩ nengerwo ona ihenya. Wakiri wĩikare oro hau tondũ we nĩwe ũgacoka, nĩ twamũkaire na gwĩciria kĩrĩa mũgũtwĩka nĩ ithuĩ ta kameme kĩrĩa kĩrĩa mũngĩtũteithia nakĩo kana mũteithie rĩu andũ acio. Ũhoro wĩgiĩ kuoya marũa ma exhumation, ithuĩ noguo tũkwenda mũtũteithie. Ũhoro wĩgiĩ DNA rĩu nao merĩhĩre, nĩ tũkũmũteithĩrĩria, nĩ mũgũtũteithĩrĩria. Alright. Na harĩ ona cira ũngĩ, ũyũ nĩwe mũciari wa mwana. Alright, ndĩrenda wĩingĩre oro ũguo ndagĩka 2 peke yake, wĩingĩre harĩa gũkũ nĩ gwa kameme kayũ ka mũingĩ, my brother. Maina nĩ ngwenda ũikare, this is now the main camera, you should know that. Aya, thĩinĩ wa gũkũ gwa kameme hena mũthuri waingĩra na mbica ya mwana ũrĩa ũrarutirwo mũgongo nĩwe ũyũ.
Newe ucio githe tiwe ucio. Newe ucio urarutirwo. Kurari muthenya wake. Okay, tutikwagirwo ni gwiko tutigubangite, but this is very urgent. We have to do that. Tondu twetagwo kameme kayo ka muingi. Ucio niwe mwana uria turaria horo wake urarutirwo mugongo. Ararutirwo mugongo wao. Wa mamu wao. Mamu wao eha. Ndangihota guka ndakuiguaga wega. Alright, wetagwo Njitagwo Kevin Maina. Kevin Maina. Mwana ararutirwo mugongo ku. Ha Parklands. Mamu wao kataraiguaga wega. Aca nĩ wĩra arathiĩte gwetha. Rĩu ndanamenya ũrĩa kũrathire na mbere. Mũtumia ũcio aramũconfuse. Nginya aretĩkĩra kũruta mwana mũgongo kũmũnengera. Na araneana mwana. Rĩu mwana waku ndarĩ ho. Ndarĩ ho. Rĩu mũtirĩ nake. Nĩ ka mĩaka igana. Nĩ ka mĩeri 9. Mĩeri 9 na nĩwe ithe. Ndeto we gũkorete atĩa? Ena ruo rũingĩ. Ndenda warĩrie kamera ĩrĩa. Wĩre mũndũ ũrĩa ũrathire na mwana agũcokeria mwana, no nĩngenda gũkamuona mũthenya wa Saturday. Mwana akorwo ndekũronekete kamera ĩno warĩrie. Ingĩhoya mũndũ ũrĩa ũngĩkorwo ũrakuire mwana ũcio tafadhali atikire gũtũcokeria, kana mũndũ ũngĩkorwo na information ĩgiĩ kana handũ yani kana gataramenyeka nĩ kaũ karakuirwo karateo etikire gũtwĩra kana gũtũhũrĩra. Alright. Yeah. Ukire werehe gwa kameme kayo ka Werehe gũkũ. Twĩtagwo kameme kayo ka mũingĩ. Ndenda mũthenya wa Saturday nĩ ndakwandĩkĩra ũgoka. Okay. Na mũgoka na mũtumia waku. Yeah. Thank you so much. Ngai akũrathime. Okay. Mũndũ gwĩtwo Njenga na ihenya no ngari rĩu ndehera mũtumia atumia acio ngĩ. Alright, ndenda moime. Atumia nĩ thimũ tũkũhũra. No ngari ndarĩ gũkũ. Nĩ imirwo rũtha wĩra-inĩ. Rĩu ndĩrenda na ihenya ũnyandĩkĩre namba ĩyo na ihenya haha. Ĩkũ. Karatathi kau ũrĩa Maina. Alright. Dhahabu Land Limited twĩ mwena ũcio wa kũrĩa Nanyuki Sky Gardens iria marakũrehera broti na 140 na gũkũ broti ciro irigicĩirio nĩ mĩkawa ta Segera Old Pajeta na nyambe ngũririkania atĩ gũkũ nĩ kũrakwo kĩharo kĩrĩa gĩta thukuru ya mathako ya mũbira Eto Football Academy, na kũndũ gũkũ ngũririkania atĩ reri nĩ kuo ĩragera rĩu nĩ ĩrariũkirio na nĩ gũcoka gwakwo bara ĩno ya Dual Carriage. Broti 140 ũrenderio nĩ dhahabu. Ndũhũre namba 0707 177 177 0707 177 177. Beca ndĩrenda gũkũririkania nduthi rĩu na ũrehe namba ya nduthi ndĩrenda gũkũririkania atĩ rĩu ũingĩre thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 777 892 wĩkĩre ciringi ciaku gĩbaũ, no harĩa ha account number caria namba ĩrĩa gũtarĩ mũndũ ũngĩ ũngĩciria. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda kũneana nduthi itangĩrĩa maĩ, generator na ng'ombe. Kazi kwako. Namba nacio mbeca ndĩrenda tu wandĩke o kiugo tu game ũgũtũma gwĩ 22 ũkwandĩka kiugo game na gwĩciria nĩ ĩroka ũtũme gwĩ 22528. Thank you so much. No ngari ndĩrenda oro rĩmwe na ũyũ nĩ Catherine githĩ tiguo? Catherine nĩ ũratwarĩ nake gũkũ. Nĩ ũratwarĩ nake gũkũ. Alright, nĩwe ndĩrenda kũhũrĩra thimũ oro ũguo. Nĩ oimirwo rũtha. Ndĩrenda kũmenya atĩrĩrĩ, andũ aya rĩ nĩ moĩ harĩa mathikire mwana. Ndagakorwo ahoretie thimũ. Yakira ũguo nĩkĩ? Alright, ndĩrenda kwaria na mũndũ ũgwĩtwo Catherine. Catherine nĩwe ndĩrenda kwaria nake na thimũ nĩ ĩrang'athia. Ndĩrenda o kũmĩhũra o rĩngĩ tondũ ndĩrenda wakiri already nĩ Nũngari nĩ metĩkĩrĩte nĩ megũtwera marũa ma exhumation kumanagia na hau manengerwo. Rĩu nao metĩkĩre kuonania harĩa mwĩrĩ mathikire. Neno thimũ yake ndĩraingĩra Nũngari. Ndĩraingĩra tahũraga kĩrĩa ndĩmĩgerie. Alright. Tahũraga ya Australia. Ũrĩa tũgwĩka Njenga
Alright, ndĩrenda kũhũrĩra mũndũ ũgwĩtwo mũndũ wa nduthi oro rĩu na ngwĩciria na mũndũ wa mbeca. Namba ĩyo ndĩrenda nũngari confirm kana nĩ weyo. Halo, wĩ mwega? Nĩ kwega. Ũyũ nĩ Maniari ũrakũhũrĩra wa Kameme kayũ ka mũingĩ. Nĩ wĩroragĩra njanjo? Nĩ ndĩroragĩra njanjo mũno. Amba ũhorere rĩu ngũrie kĩũria. We nĩ ũgũthiĩte thĩiniĩ wa haũlũ? Nĩ ũgwĩkĩte... Nĩ ngũthiĩte haha thĩiniĩ wa haũlũ. Wĩkire atĩa? Ire gwa M-Pesa. Ndathiĩ gwa Paybill. Ndakĩandĩka namba. Namba nene ta ndirikania waiga wĩtagwo ũũ? Wĩtagwo Rete Wanjirũ Ndung'u. Alright, nĩ ndona marĩtwa na maratindĩkana. Namba ya ĩrĩa rĩu unique wĩkĩrire ĩrĩkũ? Njĩkĩrire namba yakwa ya kĩbandĩ ya gatagatĩ-inĩ. Ndekĩra 2168. Ĩyo nĩwe wĩkĩrire?